Condolence message from His Excellency William Ruto, President of the Republic of Kenya. Rekei tũigue. Ĩ sawa, ĩ gĩkirai wega tũigue. Ĩ. Thigithigi ici irambĩrĩirie rĩrĩa mũmbunge wa Ndia George Kariuki araugĩrĩirio nĩ mũingĩ thutha wa kũgeria kwaria cia ũrĩa thirikari ya President William Ruto yakĩte mabarabara nginyagia matũũra-inĩ. Rĩu nĩ ngũmũroraga ũguo ngarigwo rĩu hihi ũmũthĩ mũgũtũtwarithia atĩa. Gavana Susan Kĩhĩka ararũgamire kwaria ciugo ciake cia mbere irarĩ ũrĩa atongoria maguoyohetio nĩ mũingĩ nginyagia kũgomera magongona marĩa maramenya nĩ megũcemania na mũingĩ. Rĩu nĩ ngũmũroraga ũguo ngarigwo rĩu hihi ũmũthĩ mũgũtũtwarithia atĩa. Mwatũma nginya amwe maremwo gũkinya ũmũthĩ tondũ anga thikũ ici mũrĩ fireworks. Na thutha wa gũtiriha ndũmĩrĩri yake, Gavana Kĩhĩka ararika gũthoma ndũmĩrĩri ya President Ruto kũrĩ bamĩrĩ ya mũmbunge wa gũkũ Irene Njoki, ĩndĩ mũingĩ ũramugĩrĩria na kũhinyĩrĩria matirenda gũthomerwo ndũmĩrĩri ĩyo, ĩndĩ aramathaitha mamwĩtĩkĩrie athomere andũ a bamĩrĩ ya mũtigairĩ. We appreciate you tondũ nĩ mũtũheaga feedback njega nĩguo tũkamenya harĩa tũrahĩtia nĩgetha tũgacokia rũĩ kĩ no ndĩmũhoe ona kũhana oro ũguo kũhana rĩmwe tũgetĩkĩra no tũkorwo tũtira understand mũndũ areka ũrĩa areka nĩkĩ. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa ibunge ya Yala Kanini Kega nĩ arethemire ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ akĩhinyĩrĩria we wĩra wake ũkoragwo ũrĩ wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ na ndigĩkoragwo gũkũ niĩ niĩ ngoragwo Tanzania. Rĩu mũngĩnjũria ndeto cia Tanzania, Arusha, Somali, icio nĩcio ndeto iria njĩkaga atĩ menyaga, no cia gũkũ rĩ, njũkaga gũcera. Kũnjĩta ũnjĩtĩte mwathi. Mũmbunge wa kaunti ya Kiambu Wani wa Mũratha marĩ na mũrunawe wa Mũrang'a Betty Maina nao maragĩririe gũkũ ya nyĩmbo. Mĩkuru yarika na irĩma cianeneha. Handũ-inĩ ya kũhũra ũteti, no ĩndĩ onao maraga andũ a kũmamũkĩria, ũndũ ũrĩa nĩ kawaida kũrĩ wa Mũratha kuona ciĩkũyaga nakĩo kĩrĩndĩ gĩkamũkĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.